Thank you, thank you, thank you, thank you. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra na ũgĩkinyanĩra. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ kuma rĩgana na itigana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa goro mũno ngĩkwĩra welcome back, welcome back. Tũmahũre rũhĩ tũmanyite ũgeni. Ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya kwĩbanga tũkĩmĩambĩrĩria na mũrumo mwerũ. Ah, nĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Mariu. Ngĩkwamũkĩra na moko merĩ ngũnyite ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyitanagĩra na ithuĩ oro mũthenya wa Sunday ciambĩrĩrie wega thaa 4 nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ itũ, mĩikarĩrie itũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtũũro witũ nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Ũhoro wĩgiĩ gũikarania ti ũndũ mũhũthũ mũno tondũ na Mũgĩkũyũ oigire nĩ atĩ andũ megũikarania matiaga gũkomorania. Makomoranagia atĩa? Makomoranagia nĩkĩ? Mangĩikarania atĩa? Ũtũũro wao ũngĩtuĩka wa kũgacĩra atĩa? Na nĩkĩo tabarĩra ya kwĩbanga ĩroka kũrĩ we nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ yakũhe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mothe ũragerera. Na nĩkĩo ngwenda gũkũnyita na ngwamũkĩre na moko merĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe. Oro mũthenya wa Sunday ũgatwĩra harĩa maũndũ maku makinyĩte, kũrĩa maũndũ maku marathiĩ na mbere nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ magacĩra. O rĩngĩ nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ngĩkwamũkĩra. Ngacoka ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na ngia ya igũrũ mũno na nĩ ngwenda onawe ũkorwo ũgĩtwarĩria nĩgetha tũkamenya kana nĩ ũratwarĩria, tũkamenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, ona ningĩ tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenya atĩ wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ me mothe. No mbere ndaya kamũira tũgũthiĩ na macio mangĩ ndigũkorwo ndĩ iki mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩharĩrie twĩ fire fire fire. Ndĩna agendi aitũ arĩa matũciĩra tũkwambĩrĩria harĩa he ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ wĩ wega? Ndĩ mwega mũno ĩ. Ũhoro wa matukũ? Ĩ, Ngũgĩ, niĩ ndĩ mũhoreru. Ĩ. Na ndona nĩ ũra nĩ ũratungatungũra rĩrĩa ngwĩrĩga rĩ. No kũrũmanga mĩrigo. Ĩ, kũrũmanga mĩrigo Ĩ. na thiĩ na ũru. Nyuma wĩra na haha Nairobi Hospital. Na na rĩu no ngĩgeithania rĩ nyendaga kuga gwitũ nĩ Mũrang'a ti Nairobi Hospital. Na ndĩkĩre arĩa matwĩroreire kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ kĩũru rĩ nĩ kuma gũkũ ũtarĩ na kiugo wainũkia. Koguo na tabarĩra ĩno rĩ ĩtagwo kwĩbanga rĩ nĩ tabarĩra njega tondũ no nginya mũndũ ebange, no nginya andũ mebange. No nginya ona ta rĩu kwĩna ũhoro wa ũteti rĩ wĩ gũkũ rĩera-inĩ rĩ, no nginya andũ mebange. Na nĩ tũraigua nĩ marambĩrĩria kwĩbanga. O kahora, o kahora. Ĩĩ, koguo rĩu we nĩwe ndereba, Ĩĩ. nĩwe ũgũtwĩra ũrĩa ũkwenda twĩbange. Nĩ wega, karibu sana ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa Asante gwĩtĩkĩra sana. gũka. Ona Ĩĩ. gũgwĩta na ũgetĩkĩra rĩ, Ĩĩ. akiuga kĩrĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩĩ, no Ngai. Twĩna nĩ ũndũ wa gender sensitivity. Ĩĩ. Geithia mwĩroreri. Thank you. Mwĩroreri wetũ wa Kameme TV, Niende gucokia ngatho nyingi muno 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 Ngugi by the way, tondu program ino ni program ya very fiery watoguo wauga tuwapigie makofi na tuseme karibu sana. Turenda kuga ni karibu. Niĩ mbĩtagwo Wanja wa Namo, kana Alice Wanja wa Namo, gwetu ni Embu. Nikio ũraigua ruga ĩyo. Ĩyo ĩyo nĩ ya kuma county 014. Rĩu nienda kwĩgwatĩra mũtwĩroreria guothe ũgeni na andũ othe megue maĩ marĩa magĩrĩire, tondu nĩ twaria nĩgetha tũbote gwĩaka na tũbote nginyagia gũtũra ũmũthĩ na rũciũ na mĩthenya ĩrĩa ĩgũka. Koguo kwĩbanga nĩ program tũtangĩtĩra watũra tũtangĩtĩra kũgoca Embu wa kwanyu nĩ kwega, rĩu kwanyu mwĩ gavana wĩ mĩoyo kenda ona ingatwo ndathiaga. Embu gwetũ nĩ kwega na tũtutĩtie ngavana ũcio tutuonthe nĩ vinya mũno kwĩnũkia mwĩ Embu. Ĩ, nĩwethithe tu mĩoyo ĩnana Ona nĩ mũtumia mĩingĩ. kũmũinũkia no hinya. Ndagĩtarĩ nĩ wakĩigua. Ndĩraigua ũhoro wa gavana. Na rĩu nĩ anenehire by the way. Agĩtuĩka chairman wa Council of Governors. Rĩu Kenya yothe magavana 47 agũthithia mũtirima thĩ nĩwe mathikagĩrĩria. Na nĩ arutaga wĩra. There is no doubt about it. Thank you so much, asante sana. Nawe mwĩroreri tũkwenda kũnyita ũgeni mũthenya ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Toguo igua twambĩrĩrie na ngia ya igũrũ, tũgũthiĩ tũtwarĩte maũndũ mothe ikinya gwa ikinya, gũtuĩkaga nĩ ikinya gwa ikinya, rĩithori kwa rĩithori. No mũthenya ũmũthĩ gũkorwo tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũtheru. Ũtheru nĩguo ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria mũthenya ũmũthĩ. Ũtheru. Na nĩ ngwenda we mwĩroreri wakwa ũkorwo ũgĩtũhe woni waku ũhoro wĩgiĩ ũtheru. Na kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo twĩkũria kana ũkorwo ũgĩtũcokeria woni waku nĩ atĩrĩrĩ, ũtheru wa Ũtheru wa mwĩrĩ wĩ bata harĩ ndũgũ ya mũirĩtu na mwanake. O rĩngĩ, Ũtwandĩkĩre ũtũrie kana hihi ũtheru wa mwĩrĩ nĩ wa bata harĩ ndũgũ ya mũirĩtu kana mwanake. No ũtwandĩkĩre SMS kũhetũkĩra 21182 na no ũtũhũrĩre thimũ twakinya nĩ tũgũkwĩra harĩa ũgũtũhũrĩra thimũ. Na ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩtũrekereria ndũmĩrĩri yaku nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũkĩambĩrĩria harĩ we ndagĩtarĩ rĩ, nĩke twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũtheru wa mwanake na mũirĩtu na mũno makĩria ona nĩ wa bata ũrĩkũ nĩgetha tũke rĩu tũnyitanie me mothe tũtindĩkanĩrie? Ũtheru rĩ, ndiũĩ kana ona tũkũrutia na hau kaberebere. Tuge kwĩragwo ũtheru rĩ, ũkaga thutha wa ũngai. Wauma kwĩ ũngai, hau next hakoragwo arĩ ũtheru. Tondũ ũtheru nĩguo ona rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa afya kana ũgima mwega wa mwĩrĩ, twaragia ũhoro wa ũtheru. Koguo he mwanake na mũirĩtu, na no marĩcoka matuĩke mũtumia na mũthuri, na no marĩcoka matuĩke aciari. Ũtheru nĩ very very important. Reke twambĩrĩrie na harĩa hahũthũ mũno. Atĩ kũrĩ anake amwe ĩ, ũtheru guo mwenyewe no ũmweherie he mũirĩtu. Na tene nĩ kwarĩ ona gĩkũyũ kĩu kĩeragwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mũhiki wa nakũ ũcio wĩna matongo. Matongo nĩ gĩko gĩoka gũkũ maitho. Nĩ ũrĩkũ ũyũ twahikĩrio wĩna mairio kanua. Koguo ũtheru, kuma ũtheru wa mwĩrĩ, ũtheru wa njuĩrĩ, ũtheru wa ciĩga cia thiri, kũrĩ anake mangĩingĩra nyũmba harĩa gũthiaga gũikara kwa mũirĩtu rĩ, akore nĩho mbura ĩigĩrĩirwo, na mbura ĩno ti theru. O hau rĩ, ũhoro ũcio akaũnina na akaigua nĩ acokana na nyamũ iria rĩu mũreta thikũ ici a mandacũ, mũgacoka mũgaciĩta libido na gĩthũngũ rĩ, igathira. Koguo ũtheru nĩ very important. Kwĩ mũndũ ũthiaga gĩtanda-inĩ, athiĩ akerorera gĩtanda, kwĩrorera tu gĩtanda, agakora gĩtanda gĩkĩ rĩ, kĩrĩga kwarwo hihi ta ciumia igĩrĩ thiru, mokĩraga magaikania kĩ macuka na kũu, matithambagio, ti kĩare wega, na kĩu nĩ kĩiganu, kĩũtheru kĩu nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, airĩtu aingĩ arĩa matarĩ ahiku rĩ, maciti mao nĩ ma white nĩgetha onanie kĩ Ũtheru. Ũtheru. Rĩu tũngĩgĩcoka tũikũrũke tũthiĩ ũtheru, wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa ũtheru, ũtheru hasa wa ciĩga cia thiri. Okay, hau nĩ tũgũka ndagĩtarĩ. Nĩ tũgũka hau. Hau nĩ tũgũka. Tũgũthiĩ tũikũrũkĩte oro kahora. Amba ũnyitĩrĩre oro hau ũguo. Aya. Nĩgetha tũke nake kwĩ wanamu atwĩre atĩrĩrĩ. Hihi we tondũ we wĩ mũtumia na nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya mũirĩtu kana ũtheru ũyũ tũrakorwo tũkĩũria nĩ wa bata harĩ mwanake na mũirĩtu. Ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ nawe ũke mwena waku. Very good. Generally twarie ũma Ngũgĩ na ndagĩtarĩ aĩ mũira, gũti mũndũ mwendu gĩko. Koguo wana ũgakorwo we mwenyewe ndũrathera atĩ nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa ũrenda gũkũvikia, wa nawe mwenyewe ũbatiĩ kuona gĩko ũkaũra nĩkĩo, tondũ gũti mũndũ mwendu gĩko. Koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gĩko na ndeto cia anake kana mwĩrĩtu na mwanake, no nginyagia mũndũ ekare akĩroragia ũtheru wake, tondũ ũtheru wake nĩ wa bata. Na twauga nginyagia tue twĩ erĩtu, kwĩ ũndũ mwanake angĩkũva ndĩti ya mbere wa mũrori ũrĩa ekĩrĩte, ũkauga ũyũ akamona rĩngĩ aĩ metho. Yani tondũ rĩu ũrĩa ũka, ti ũndũ, tiguo ũgũ-expectaga. Ũguo rĩu waroria ũkona, ti ta aba na nĩ ndĩti ya mbere, ũkarigwo rĩu akorwo ndĩti ya mbere ya ũka ũguo ĩ. Na nĩ tũgĩkarakara na rĩo agakorwo abana atĩa. Koguo ndeto cia ũtheru Ngũgĩ is no question. No nginyagia andũ mathere, whether nĩ kwĩbarĩria thĩinĩ wa kĩbiko kana nĩ gwĩkara mũtũrĩre-inĩ. Yes. Ndagĩtarĩ, ona tũgĩcoka harĩa nĩ ngwenda rĩu tũke twĩyũrie atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ ngũrani ya maũtheru? Tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũhotete kũrikarikĩra na ũkamenya maũndũ maya. Nĩ kũrĩ rĩrĩ. Maũtheru rĩ, nĩ ũgũkorerera mũndũ wĩhakanagia indo. Akorwo nĩ mũirĩtu ũkona e kĩndũ arahitha, ũkona nĩ ahaka indo maitho gũkũ mbutu-inĩ, nĩ ahaka maitho, nĩ ahaka haha nĩ ha grey, haha nĩ ha red, haha nĩ ha black, haha nĩ ha red na haha nĩ ha black. Wamũrora ũguo rĩ, ũkona na with due respect, na ndirĩ na ũru nao, ũgakora atĩrĩrĩ, irio ici ciekĩrwo biribiri rĩ, na ciekĩrwo ndania rĩ, na ciekĩrwo, ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩa kambuni ĩno rĩu rĩ, ciekĩrwo rũiko rĩ, na ciacamio cumbĩ mũno rĩ, ai, rĩu koguo nĩ kũrĩ ũtheru wa kũhithwo, na nĩ kũrĩ ũtheru ũngĩ, ũtheru wa mũndũ wa na thĩinĩ. Akoragwo we mwenyewe rĩ, ona mwĩthambĩre wake rĩ, na mũikarĩre wake rĩ, na nguo iria ekĩrĩte rĩ, aya atĩrĩrĩ Ngũgĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ, tondũ rĩu we wĩ harĩa wĩ my son, so to call it, ũgũgĩkora mũirĩtu ũtangĩtĩkĩra, tondũ ti mũtheru, ndangĩtĩkĩra kwanĩka nguo yake nja ũguo ya thĩinĩ, anĩkaga agacoka agacaria rĩrĩ gataurũ kana kagacibũ akaigĩrĩra haha igũrũ. Nĩkĩ arahitha? Kaĩ ibatiĩ kwandĩkwo atĩa? Antibiotic ĩrĩa nene mũno ya gũthondeka kana kũraga germs na kũraga icio mũtinda mũgĩtaga candida, na kũraga bacteria, ona kũraga viruses nĩ riũa. Rĩu angĩkorwo mũndũ ahũrahũraga nguo yake ya thĩinĩ, aigua twakĩgĩire raithi, mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na tũingĩ, tondũ rĩu rĩ ena igana rĩ, ena kagima kana ona less, rĩu rĩ egũcoka agathambia ĩ. Na tondũ hihi na rĩu kĩũrĩgĩtarĩ na mũnjohere, tondũ rĩu nĩguo wĩra wakwa na ndingĩ avoid gũkiuga ũguo, wakora mũndũ ũyũ rĩ, nĩ araconorwo nĩ nguo yake. Ũcio nĩ ũtheru namba 2, ũtheru wa njono, ũtheru wa na thĩinĩ. Na rĩrĩ ũrĩa mũndũ ahana na thĩinĩ, ũcio ũrahitha kachupi kau, kanyamũ kau, kahĩtĩrĩri kau arahitha nĩkĩ? Ĩĩ, getwo kahĩtĩrĩri. Etagwo kahĩtĩrĩri, na nĩgekwendwo rĩrĩ karĩkia gũthambio rĩ, ona gakaga kwanĩkwo rĩngĩ babu, gakanĩkwo nja. Ndauga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo riũa rĩ nĩ antibiotic. Ona tũrĩ anini rĩ, na ndikĩrĩ wa hĩndĩ yanyu rĩ, niĩ nderetwo na hĩndĩ ya emergency harĩ indo twetaga matama kana matangari, tũtiakomagĩra, gũtiarĩ foam mattress ici mwĩ nacio rĩu. Ona ya mbere rĩ yakagwo na makongo ĩrĩa ndambĩrĩirie kuona, no nĩ twa nguo iria ngũrũ rĩ twaraga kĩ ũrĩrĩ, no rũcinĩ my mother no nginya angĩatigĩrĩire, na nĩ manyina mothe, atĩ indo icio nĩ ciarutwo ciaigwo kĩ nja riũa-inĩ, igacinwo nĩ riũa na ikagarũrwo, ciakinya thaa 9 rĩ, ikagarũranio mwena ũyũ ũngĩ, iroboto ikombũka, nda igathiĩ na kũu tĩri-inĩ, ndutu ikanyihanyiha. Rĩu koguo rĩ, motheru nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Nĩ twauga kwĩna ũtheru, ona wanjĩra nĩ tũgũcoka twarie ũhoro ũcio thutha-inĩ wa ciĩga ciothe, ona kĩga kĩrĩa gĩtagwo kanua nĩ kĩrĩ ũtheru. Kũrĩ mũndũ ũngĩrega gũthambia kanua, agĩthiĩ toguo twerwo, nĩ wanamũ haha rĩ, agĩthiĩ gũkuhĩrĩria mwĩrĩ, gwatuĩka atĩrĩrĩ, angĩgacoka kũmuona rĩngĩ rĩ, e ritho, e maitho. Koguo ũtheru ũcio no ũtheru, ũtheru wa kũ make sure kanua nĩ gatheru, handũ hothe hehithaga, ona njegeke ũkĩrĩ andũ mangĩka njegeke ũguo wehere. Kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũkwarĩria ũkuhĩrĩirie wehere. Wĩra-inĩ wakwa rĩ, nĩ kũrĩ mũrwaru ũngĩũka ĩ, agĩthiĩ gũikara thĩ ũguo rĩ, ũkaigua rĩu nĩ wahũrwo nĩ kahera. Icio ikoragwo rĩngĩ na rĩngĩ ci bacteria, na twathianga wanjũria. Nĩngũthiĩ na mbere na nĩngũkũhe ndeto icio. Ona reke ndĩyũrie tũke kwa Anamu atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ nĩ amba gũkorwo akĩhutia ũhoro wĩgiĩ mũno makĩria, ndaigua akĩhutia ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa mũirĩtu. Hihi we inyuĩ, atumia, hĩndĩ ĩrĩa mũgũtũra kana ũkĩrora mwanake, abatiĩ kwĩiga ũtheru ũhana atĩa, kĩrĩa mũgucagĩrĩrio kũrĩ kĩo? Rĩu ĩ twauga kuma kĩambĩrĩria, rĩrĩa wacemania na mwanake mũthenya wa mbere, ũkoragwa na ũrĩa ũra expect, gwĩ kĩrĩa weterere, tondũ wĩ mwandĩku expectations. Na rĩu ũrĩa mwanake agũka nĩ ekuonania kana nĩ tũkũthiĩ na mbere rũgendo rũrũ, kana nĩ rũrĩkĩra watha, kana nĩ ngwĩtĩkĩra akangũrĩre cai, kana wana nĩ mwĩra rĩu ũguo nĩregua nĩ hĩndĩ ya COVID, ndirenda cai. Nĩwona? So nĩ happen wakinya vandũ va kũroria mwanake, ũndũ wa mbere wambe ũrorie physical appearance, kĩrũngamo gĩake, ekĩrĩte nguo atĩa, acinĩkĩrĩte cati atĩa, yesa gũkorwo acinĩkĩrĩte mwena ũmwe na ũyũ wĩngĩ wĩ nja. You see, ũrorie mũbuto ũvũrĩtwe vathi wĩna mĩkũnjo ta ĩtano. Nĩwona ba ũguo, yani ũyũ nĩ wa mbere vathi, wa kaĩrĩ, wa kathatũ. Rĩu waroria mũndũ ũyũ, ũkona for sure angĩkorwo atĩ mũbotu kwĩbanga, ndũrona ũrĩa akwĩbanga mũtũrĩre wa ũgũrani. Rĩu bau ũkaruta marks cia mbere, ũgacoka rĩu ũgeterera wone wana mwakinyũkia mwathiĩ kũrĩa ĩ nĩ arĩ atĩa, tondũ ona kũrĩa nakuo kwĩ wana ũtheru, ndagĩtarĩ. Ndũngĩkorwo atĩ ũrarĩa, no nginya Mũingĩ mũno. Tondũ twĩ ndĩti, ndũngĩkorwo ũranyita nyama na njara cionthe, mũthubu gũkũ ũgwĩtĩrĩrie. Ai, hapana, urari ũkĩmbikagĩria, urari ũkĩmbikagĩria nyama. No rĩu rĩu ciakinya vau, ũkĩgua ta korwo ũkũmwĩra nĩ ĩrakwendete mũno, no gĩko gĩa kwenda makĩria katũkonana thĩndĩ ĩngĩ. Exactly. Enda kanyamũ ndĩrondie, ndagĩtarĩ, karatrendaga social media. Ũhoro wĩgiĩ atĩ athuri matirethamba mahinda maya, ndiũĩ, I don't know how true it is. Hihi thĩna wakwa no matukũ-inĩ maitũ gĩcagi-inĩ, mũndũ nĩethambaga o rĩmwe Friday. Bata wa gwĩthamba maita maingĩ nĩ kĩ, ndagĩtarĩ? Na tarĩu Atĩrĩrĩ. kwĩna Arĩa mbebo, mũroiga ndagĩtarĩ. wethamba mũno nĩ ũgũbĩri. Atĩ let me tell Kwĩna you. mbebo mũno, To gũkũ ndagĩtarĩ. To gũkũ kwanyu. Aya nyamũ ici muonaga cihuhagĩrĩrio rĩ, maraci ma mĩthemba mĩingĩ, the cologne, whatever you want to call them, ciambĩrĩirie rũraya. Nĩ kĩrĩa gĩatũmire ciambĩrĩrie rũraya, woka winter rĩ, nĩ maremagwo nĩ gwĩthamba nĩ ũndũ wa he na kũhiti rumu rũraya is very expensive. Kũhiti rumu nĩ mbeca nyingĩ mũno, ona kũhiti maĩ gũtihotekekaga, nĩ mbirũ nene mũno. Koguo rĩ, mekaga ũguo ĩ tondũ ndarethamba maingĩ rĩ, arehaka kĩndũ gĩa kũhitha kĩ mũnungo ũrĩa tugire wa njegeke. Na hĩndĩ twethambaga passport ũguo. Ĩĩ, ni ũkoya makũnũthũ, ũkahutia haha mahuti marĩa ma rũĩ-inĩ, ũkahutia haha gatagatĩ ka magũrũ na ũkahutia na thutha, ũkauga nĩ wethamba. Kwĩna heho, no ũguo ti kũiganu kuga mũndũ ndagethambe o rita rĩmwe. Andũ arĩa me gũkũ haca rĩu twambĩrĩrie na hihi na gũkũ kĩrĩma-inĩ, ona angĩkorwo ĩ kũndũ kwĩ heho atĩa, no nginya ũgerie mũno wĩthambage rita rĩmwe mũthenya, tondũ gwĩthamba rĩ, nĩ kũhingũraga mwĩrĩ. Gwĩthamba maita maingĩ rĩ, no nginya tondũ mwĩrĩ nĩ ũrĩ kĩ, nĩ ũrĩ marima, nĩ ũrĩ tũ pores. Pores ici rĩ, nĩcio huhĩrio na nocio irĩruta gĩko kuma mwĩrĩ-inĩ. Ndiũĩ kana andũ nĩ meyũragia atĩrĩrĩ, ingĩcũna thithino rĩ, ĩcamaga atĩa? Ndanacũna ngaigua nĩ cumbĩ. Ah, bas, rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thithino-inĩ rĩ, nĩyo ĩrutaga gĩko kĩrĩa kiumaga mwĩrĩ-inĩ, gĩko kĩrĩa kĩingĩ gĩkoragwo kĩnyitĩrĩire, gĩko kĩa cumbĩ, macumbĩ macio ũrauga sodium chloride, macumbĩ ma acid, ma amino acid, matũ ciothe ciumagĩra tũ-pores-inĩ tũu, na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya waste, gũte waste kuma mwĩrĩ-inĩ. Ũguo mũndũ atethambĩte rĩ, gũkũ gũgĩkunĩkanire, tũgĩtaga na rĩrĩ na Gĩkũyũ, tondũ ndĩo mũkũrangu kũmũcinda gathingo. Wĩna Mũndũ gathingo gathingo- karamũkũra ũguo ũngĩkũrũrwo. Kenyongerere, cells ici cia igũrũ rĩ, cia mwĩrĩ rĩ, ici rĩu haha ngothi rĩ, nĩ icendagwo awĩ rĩrĩa ũgwĩthamba wega rĩ, ũgethamba na gathubanji kega rĩ, kana ũhaithurwo na nguo ĩyo ya thĩinĩ onayo rĩ, ona vest rĩ, no woe na no wĩkurute nayo, ũgĩkuruta wega. Hĩndĩ ĩyo ũrekuruta rĩ, nĩ ũreheria rĩrĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ gĩko kĩu twauga macumbĩ. Nyendaga kũria atĩrĩrĩ, ona andũ nĩ ndiũĩ kana nĩ meyũragia, ona kĩmira kĩo kĩenyewe rĩ, ona gĩkorora rĩ, gĩkĩrĩ mũcamo ũngĩkwambia kororo, nĩ kuonania icio nĩcio system cia gũte kĩ gĩko kuma mwĩrĩ-inĩ, ona gũtuĩka nĩ gũkĩrĩ ĩrĩa main ya gũthuguma, tondũ na mathu- ma- na andũ na andũ na andũ na andũ matiũĩ atĩ ona mathugumo rĩ, nĩ marĩ taste na makoragwo me cumbĩ. Na tiga hihi andũ amwe nao arĩa me diabetes, namo mahota rĩmwe wahota gũcũna mathugumo mao. Ĩ ndirauga nĩ tũgĩcũnaga ĩ, no ũguo nĩguo diabetes yamenyekire ĩ. Ũkore mena cukari, nĩkĩo ĩtagwo mellitus, diabetes mellitus, sweet diabetes. Rĩu koguo rĩ, Kwĩ macamaga cukari. Ĩ ti kwĩ nĩ maingĩ macamaga cukari, ũkaigua rĩu mũndũ athugumire cukari mũingĩ. Ona gĩthimi kĩrĩa kĩnene tũthimaga mathugumo ma andũ, gĩthimi kĩa mbere akĩrĩ gũthima cukari, glucose levels cia mathugumo. Rĩu koguo gwĩthamba, ũcoke ũmenye mwĩrĩ wa mũndũ, ona tawe we na ndakwĩrorera wega, ndona ndũrĩ kĩndũ hakaga tiga thamuni na mana. Nĩ ndutangĩte wĩra ũcio, wĩra ũyũ wa kwĩrorera andũ arĩa arwaru na matarĩ arwaru. Rĩu rĩ, mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrutaga maguta oily, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tũmaguta. Ona mũhĩnju. Na mwĩrĩ wa mũndũ, ona mũndũ mũhĩnju atĩa, mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, wothe nĩ mũnoru tiga gũtũ. Gũtũ haha rĩ, moni rĩ, Ehe. no hatakoragwo na maguta. Gũkũ ũngĩ gwothe ũngĩtema mũndũ, ona mũndũ mũhĩnju atĩa, no ũrĩkora tũmaguta. Maguta macio nĩ maumaga na no mathinge pores na no matũme ona mũndũ arware. Nĩ gĩtũke. Thank you, ndagĩtarĩ, nĩ tondũ wa woni waku na ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ndagĩtarĩ athiaga mbere ya gũtwarithia. Gĩtũke kwĩ wanamu atwĩre atĩrĩrĩ, bata wa mũndũ ũyũ gũkorwo akĩmenyerera ũtheru wake, mũirĩtu na mwanake ũyũ, especially ũkĩmarĩria nĩgetha makĩharĩria gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ona akĩharagĩria rĩ, bata wa ũtheru ũyũ nĩ kĩ? Ah, nĩ twenda kuga atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, kwĩthamba kwĩ bata mwingĩ mũno. Number one, mũndũ ethambĩte nĩ egucaga nogoka, nĩ wĩgucaga wa relax, ũkĩigua rĩu wana toro nĩ waũke. Mũndũ wĩna gĩko nĩwacarie toro ũkaga, no mũndũ wĩthambĩte, akethamba wega, ka skin ũguo tũrerwo agakambĩrĩria kũruta rĩera rĩega rĩgatonya mwĩrĩ-rĩ, wana kũmama ndang'ang'anaga gũcaria toro. Koguo ĩyo ĩkoragwo ĩ advantage ĩmwe kana bata ũmwe wa mũndũ kwĩthamba. Bata wa kaĩrĩ, mũndũ rĩrĩa athera nũgiragĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ mũno. Nĩ wegua ndagĩtarĩ ũrĩa ũrauga ũhoro wa kathingo. Rĩu kwĩthamba kũu, ũgĩkora na kũrĩa gwetũ kwa thoni nĩ kũgĩre gĩko, nĩ wĩkarire mĩthenya 2, mĩthenya 3, kathuruarĩ marĩ ũguo nĩ gũcũkire. Rĩu nwako karagĩa wa kĩremekerero gĩa gĩko, kĩremekerero gĩa gĩko, ũgĩũka ũkona rĩu nĩ twambĩrĩirie kũgĩa indo ta UTI kana mĩrimũ ya na kũrĩa ũguo gwetũ kwa thoni. Rĩu ũgĩkora no ũgĩre mathĩna mengĩ mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu nĩ tũkwenda tũmenye kwĩthamba ti ũguo twĩciragia kwĩthamba, atĩ nĩ kwĩthambia koguo kandonye mbavu, nũgame shower rĩ ũguo maĩ mambĩtĩkĩre ningĩ nauma ngina banga andũ nĩ mona nĩ nauma mbavu. Kwĩthamba kwĩ bata mwingĩ mũno. Wethamba wana ũguo kuoneka nĩ andũ wĩna gĩko, gũti mũndũ ũngĩ kũba gĩtĩo. By the way, wana ũgakorwo ũthomete atĩa, wanakorwo wĩ mũndũ wĩna gĩko, andũ monaga to tai akiri. Koguo wana kwĩthamba nĩ wagũtũmaga muonere wa andũ nĩ magwoca atĩa. Ũraũka interview na ũkĩte kũria wĩra, kora ĩkarũgama twaroria koramba ũguo ĩna kĩndũ embu twĩtaga mũbũra, wax, eh? Nĩ mũhũra. Mũbũra, mũbũra. Na ũkĩte kũria wĩra, na hĩndĩ ĩyo ũkĩte kũria wĩra kambuni yetu, na nĩ tũgũcoka gũgũtũma na kũu nja in the public. Rĩu twakũroria tũkauga nakũra wĩna qualifications, no nĩ ũndũ wa gĩko tĩtũbota gũkũba wĩra. Rĩu gĩko nĩ kĩndũ tũbatiĩ kũrũa nakĩo by all means, Ngũgĩ, tondũ rĩu nĩ gĩgũkuimithia gĩtĩo, nĩ gĩkuoneka gĩtoneke ta kuota ĩna akiri mbega, nĩ gĩkwambia gũtũma nginyagia wambĩrĩrie nginya kũrwara. Koguo generally kũthera is all round, is very important. Nĩke njokie kĩũria gĩkĩ kũrĩ we, ngũria atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ ũngĩ ũngiuga ĩhĩ, ndiĩ ndithamba tondũ ndirĩ na nguo nyingĩ. Hihi na associate gũkorwo atarĩ na nguo nyingĩ gũkorwo agĩthamba, na rĩngĩ araiga ĩhĩ, inyuĩ mũraiga nĩ mũndũ ethambe maita maingĩ tondũ mwĩna nguo nyingĩ cia gũcenjia. Mũndũ ta ũcio nake ũngĩmwĩra atĩa? Gũti mũndũ wĩthambaga tondũ aĩ nguo. Ngaririkana wanakorwo nitĩko nĩ mũkũrũ mũno, hĩndĩ yetũ tũkanitha twakoragwa na nguo ino, ndwakoragwo atĩ na nguo icio atĩ too much ta rĩu atĩ koguo, na nĩ watwethambaga wauma cukuru ũkavũra nguo tondũ nĩno rũciũ kĩroko ũkaramũka kũmĩũmithia na mwaki. Koguo kũthera ndũkethithe vau nguo rĩ, nĩ watwatheraga na twarĩ na nguo ĩno. Rĩu ona ũgakorwo wĩna ino, nĩ ũbatiĩ wĩthambe ũkiuma mbavu, umanie nayo, ũkamĩanĩke, wĩkĩre ĩno ĩngĩ. Ĩĩ, ndũkethithe vau, vau ti vandũ va kwĩthitha, Ngũgĩ. Wetha nguo nĩ 2, wetha nĩ 3, after all nguo iria wĩ nacio itimataga tondũ gũtinge wĩkagĩra 2. Kana wanona mũndũ ekĩrĩte mĩbuto 2? Nĩ mũgũrũki. Gũti mũndũ wĩkagĩra Agĩkĩra nguo mĩbuto 2. 2 rĩ, Koguo na rĩu cati 2 rĩ. Exactly. Haya, haya, reke tuke atĩrĩrĩ, tũtwambe tuikĩrie hanini tu mwĩrori wakwa gũkũ gwakanire mwaki na twambĩrĩrie na ngĩa igũrũ mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩrikagĩra na tũrore ona kũrĩa kũngĩ mũndũ abatiĩ gwĩthamba na njĩra ĩhana atĩa, no tũtĩkĩrie twambe tuikĩrie oro hanini tu, nĩ tũgũcokeria gwa kahinda gatarĩ kũnene. Tũthiĩ na mbere. Aya, tũracokeria. Twĩ hai. Aya, tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwara hamwe na ithuĩ ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ na wanamu matiratũhe thayũ, matũheire ndeto. Twakũnyitwo geni tondũ wa gũtwara hamwe na ithuĩ na ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria, na nĩ ngwamba gũkorwo ngĩhutia SMS cigana ũna, especially twambe tũthiĩ mwena wa Facebook. Hena mũndũ Terry wa Jiko niko tuned. Hena mũndũ kabisa Ogata watching. Cleanliness, cleanliness is the secondness to godliness. Na message nĩ nyingĩ mũno, no ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra nĩgetha gũtigĩrĩra tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgũcokeria na njĩra njega. Koguo thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũmĩra SMS. Tũrakũria kĩũria atĩrĩrĩ, ũtheru rĩ nĩ wa bata ũrĩkũ harĩ mwanake na mũirĩtu? Ũtheru ona to mwanake na mũirĩtu, ona mũndũ Ona mũndũ wothe. Woni waku we mwĩrori, ũtheru wa mwĩrĩ harĩ nĩ wa bata harĩ ndũgũ ya mũirĩtu na mwanake, especially tondũ nĩho tũrĩ nĩgetha tũke twakĩtie mwaki ũguo na tũgacokia ngatho cia mwanya. Ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra SMS kũhetũkĩra namba itũ ya SMS na tũgagũcokeria ngatho. 21182 ĩyo nĩyo namba itũ ya SMS. Na wathiĩ mwena wa Facebook, Kameme TV Kenya, nĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgũcokeria kĩũria kana o kĩũria kĩũria gĩothe ngĩenda gũkorwo ũgĩtũria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũtheru. Nĩ ndirikana, ndagĩtarĩ, kana twĩ kĩndũ ta 6 ũguo, rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga ũkona mwarimũ agĩkũgucia ũguo arore kana wĩna gathuruarĩ ga thĩinĩ kana nĩ gatheru. Kana nĩ gatheru. Mũtikĩrĩ na mũnyaka tondũ nĩ mwakĩrĩ na tũthuruarĩ twa thĩinĩ. Niĩ amwe gũtiarĩ. Twaciona twathiĩ haĩ atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, rĩu nawe nĩ ũkĩgimarire. Rĩu koguo rĩu wathiĩ haĩ nĩguo ũkũgĩa ona indo ta thogithi twa tũtakĩrĩ, ona iratũ rĩ, mũndũ agũragĩrwo ahĩtũka na oywo. He kiugo gĩtagwo kuoywo cukuru. Ti gũthiĩ gũcarĩrio cukuru, nĩ kuoywo cukuru, ũgetwo njiri, ũgetwo gaica njirũ, ũgetwo mũrang'a. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ũrĩcemania na indo icio rĩu ũragweta. Okay, reke tũke, ndagĩtarĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩu twĩyũrie kĩũria kĩa atĩrĩrĩ. Nĩ twakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũtheru ũrĩa mũndũ abatiĩ kũiga in general na ũrĩa abatiĩ kũiga. Nĩ harĩ ona itanamba, nĩ harĩ mũndũ gwĩthamba rĩ, ũngĩthamba maita maigana mũthenya ndũgathũkie mũno ningĩ? Ngwĩciria ũrĩa wega rĩ, ũndũ ũrĩa mwega, gũtirĩ gũthũkia, andũ nĩ methambe. Niĩ tokorwo Kũndũ kũrĩa tũtathambagia mũno rĩ, nĩ na kũu gũretwo kwa thoni nĩ wanamu, no kũndũ gũkũ kũngĩ guothe, reke ngũhe rũgano. Kwĩ mũndũ ũngĩkũhe toro kana mũthiĩ mũgakome nake, ũthiĩ arute iratũ, ũigue ona toro ũcio ndikwenda, gũkũ ndingĩona toro nĩ kũnunga magũrũ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩranunga rĩ, na rĩu ndĩrenda gũtuĩka serious tondũ Ngũgĩ arauga tũthiĩ tũkĩrikagĩra germs rĩ, nĩ inungaga. E. coli, Escherichia coli nĩ inungaga, na nĩkĩo rĩrĩ bata mũnene ũnungaga. Na rĩu nĩ tũkorereire ona bata mũnini ũkĩnunga, nĩ kuonania mũndũ ũcio ũranunga rĩ, thĩinĩ wake rĩ, ona ũcio ũranunga magũrũ, kũrĩa gatagatĩ ka magũrũ rĩ, ũngĩka kĩndũ twĩtaga culture and sensitivity, ũhutithie kanyamũ ũtware laboratory, ũngĩkora germs na fungi na virus nyingĩ mũno. Koguo rĩ Mũrimũ ũcio, ndagĩtarĩ. Nĩ mũrimũ automatically, nĩ mũrimũ. Na rĩu rĩ, nĩ mũrimũ mũru, ũkoragwo wĩ mũru mũno. Ndauga atĩrĩrĩ, na rũthiomi rwega rũhũthũ, bata mũnene rĩ, nĩ ũrĩ bacteria, na ona twĩ primary twathomithagio rĩrĩ, useful and useless and harmful bacteria. Rĩu rĩ, na cikaraga ona kũ, no rĩmwe nĩ tũgĩraga imwe iria harmless kana useful, nĩ ciũkaga igathiĩ ciĩga-inĩ ingĩ, igatuĩka pathogenic kana igatuĩka nĩ ikũrehe mĩrimũ. Ndaheana example ya rĩrĩ, ya Escherichia coli. E. coli ĩkoragwo na kũrĩa thutha na kũrĩa buti-inĩ, ĩngĩcoka kwa bahati njũru yume na kũu yũke na gũkũ mbere, ona nĩ ĩrehage blocked fallopian tubes, ona no ĩ block tubes na mahira. Rĩu tũrageria kuga atĩrĩrĩ, ũtheru ona external, ũtheru ũyũ wa ngothi, ũtheru wa njĩra yaku ya bata mũnene, no affect ona gũciara, ũtuĩke ndũgaciara tondũ na kũrĩa thutha ti gũtheru. Germs nĩ ciumaga na haha nĩ ngwenda gũkania andũ aitũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ tũraria na nĩ na rwĩ mũrĩo ta macuno ma ihembe, atĩrĩrĩ, rĩrĩa wagĩa na gĩko na thutha rĩ, nĩ gĩũke na mbere. Na ndacokerithia rita rĩa gatatũ na ndagweta germs ĩmwe ĩtagwo E. coli, harĩ ĩngĩ ĩtagwo salmonella, harĩ ĩngĩ ĩtagwo staphylococcus. Germs icio nĩ cia mĩthemba mĩingĩ mũno, na cingĩthiĩ cingĩhe na thutha, na Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩ, gũtirĩ thutha ũtanunga. Na thutha kũndũ guothe na thutha rĩ, nĩ gwĩkaga atĩa? Nĩ kũnungaga. Germs icio rĩ, cicoke citonye kũndũ kũmwe, ciũke na mbere, icoke ciĩthegere hau, cingĩre na kũu thĩinĩ, bas, we nĩ wathata. Hau niho rĩu haratua rĩrĩ topic ĩno yaku, Ngũgĩ, very very important. Hau ha mũndũ ũranunga nginya iratũ, mũndũ ũranunga njegeke. Handũ hothe heyunĩte kwĩna germs, mũnungo ũcio ũkoragwo arĩ germs, na gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩ muoyo, ona kanyau, ona nyamũ, ona mbũri, ona nyamũ ici itũrangagĩra ũtukũ, gũtirĩ ĩnungaga ĩ muoyo. Rĩrĩa gakua rĩ, nĩho ĩkanungĩra. Nĩ kuonania nĩ yambĩrĩria kũgĩa na bacteria autolysis, nĩ yambĩrĩria rĩu gũtogota. Na rĩrĩa ũkũigua mũndũ akĩnunga, ũmenye gwĩ kũndũ kũratogota na kũu thĩinĩ. Reke njĩre andũ Ngũgĩ nĩgetha ngweherere. Atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩ karema, karema ka mwĩrĩ, ta rĩu haha nĩ kũhĩa ndahĩte nĩ bathi. Thiĩte kwĩnyitĩrĩra gĩtanda na mũndũ wahũragĩra bathi hau, bathi ĩkĩnjina haha, hagĩtogota. Gũtogota nĩ kuonania atĩrĩrĩ, no mbuthe. Okay, mũndũ wĩna karema? Mũndũ wothe wĩna karema amenye nĩ akabutha. Kiugo nani gĩakwa ndikĩrĩ ona Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ wothe wĩ karema rĩ, amenye anagĩa germs cia kũbutha. Rĩu koguo rĩ, germs cimenyererwo, gĩko kĩmenyererwo, na mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs icio. Haya, thank you daktari. Reke tũke kwĩ mũndũ wĩtagwo Wanamu. Ndiũĩ kana hihi hena ũtheru wa kanua. We nona hena mũndũ ũngĩ ũkũgeithagia ũguo ũkaigua ũkiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa kanua. Rĩu ona tũtethiĩ ũtheru wa kanua, Ngũgĩ, tuongerere wa vau ndagĩtarĩ auga ũhoro wa gĩko kĩa vuva na gũka mbere. Atumia nĩ mabatere mamenye mũno, especially women, atĩ kavinda kana wathiĩ kĩoro kĩnene kwĩgiria nĩ ũthiĩte vuva ti ũkĩte mbere. Ndũtũmagĩra tissue paper ũkĩte mbere, ũcokete na kũu vuva, tondũ icio ina kũu nĩ mbĩtĩkĩrie gwĩkara na kũu no anga ituĩke excess, no igaũka na gũkũ mbere they become harmful. Koguo nĩ kwagĩrĩire andũ mamenye nĩ kuma mbere ũthiĩte kũ ũthiĩte ndũkaretage gĩko kĩa vuva na gũkũ mbere. Koguo kaũndũ kau nĩ important atumia tũmenye atĩ, tondũ rĩu ũmenye ũrĩa mũtumia akoragwo aumbĩtwe rĩu tũkoragwo twĩ ngũrani mũno na amwe, by the way. Koguo nĩ raithi tue gĩko kuma na kũrĩa vuva gĩtũkore mbere, na gĩatũkora mbere nĩ waigua ndagĩtarĩ ũrĩa auga, ona nginyagia no akĩthiĩ kĩ affect fallopian tubes na gĩke maũndũ mau mengĩ monthe. Rĩu nĩ waria ũhoro wa kanyua, na nĩ menda gũkwĩra angĩkorwo kwĩ thĩna, thĩna ũbatiĩ kũrorua wega na wa mũndũ wĩ aba, please, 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 ndũgecirie ũnungaga kanyua tondũ nĩ wathiria mĩthenya ĩrĩ ũtethũĩte magego. Wanambĩrĩria kũnunga kanyua, ũbatiĩ kwambĩrĩria kwerewa automatically kwĩ ndeto ciambĩrĩria kũthiĩ na mbere gũkũ ngamurĩ, na no nginyagia ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha akũrorie nĩ ndũ ĩkĩratũma wĩke atĩa ũnunge. Ona kwĩna andũ marutaga nginya mĩbebũ ĩranunga, nĩ ũguo ũraigua ndagĩtarĩ akiuga nĩ ambi gũtogota thĩinĩ. Rĩu nĩ every opening nĩ ĩraruta ndũĩ, nĩ ĩraruta gĩko. Koguo nĩ important mũndũ amenye atĩ tiga nwanga gũtangĩhotekeka hĩndĩ cionthe warĩa every meal, especially major ya kĩroko, breakfast. Ũguo nĩ kuga mũndũ abatiĩ gwĩthamba maita maigana kanua? Ĩthambe wĩ mũciĩ na no wĩthambe na maita mathatũ, no arĩa maumaga makathiĩ ĩ brush kĩroko, no ũcoke wĩthambe kĩbwaĩ warĩkia kũrĩa. Nĩwona na ti kwĩthamba ũthongete, gwĩ style cia kwĩthamba magego nginyagia ũkinyĩre igego rĩrĩa rĩna kũrĩa mũico biũ biũ. Na by the way, ũkaũria Ngũgĩ wana mwĩroreri wetu no atwĩre ti andũ engĩ mai magego ma mũico, sio watu wengi mai magego ma ndũĩ ma mũico. Nĩkĩ? Tondũ mũthwagi ĩkoragwo ĩ vinya gũkinyia igego rĩa mũico. Koguo nĩ important mũthikĩrĩ mũtũroreria amenye atĩ rĩrĩa ũrethamba magego, ũmenye twa kwĩthamba tu nĩguo andũ mone nĩ ũbũthĩre ndũĩ mũthwagi, nĩ kwĩthamba na style, ũthambie ma mbere, ũthambie mama, ũthiĩ ũkinyĩre ma mũico, ũrĩkie ma thĩ, you know tũkũnyitithania wokĩthonga irio iria igũkũ gatagatĩ-rĩ, ũmenye mairio mau maratigwa gatagatĩ-rĩ ka magego mũico rĩ, pure bacteria no aigũka i act upon, na koguo no kwambĩrĩria kũgĩa thĩna wa magego na ndũrarĩ na thĩna ũcio, kana wambĩrĩrie kũnunga kũruta karĩera kengĩ gatarereka, tondũ we ũbũrire mũthwagi hua hua ũkĩnauma bo no gũthiĩ irio rutire cionthe igũkũ gatagatĩ ka ndũĩ. Koguo ũtheru wa magego na for sure nĩguo kĩbiko na kĩthakare, tiga atĩ arĩa maratonya ndũngĩkubĩrĩria mũndũ ũranunga magego nwanga ũunderstandĩte nĩ thĩna wa mwĩrĩ na mwĩ athiĩ thibitarĩ in the process of Guthondekwa koguo kanyua nĩ kabatere kamenyererwe muno. Mũno, Tondu ona mũno. nĩreciria ĩ nĩ ũndũ wa gũkinya Jerusalemu kwambagia kanyua ndũngĩkinya Jerusalemu kanyua kaĩ na gĩko kana Ĩĩ, nĩ nĩ ũhoro wa ma, nĩ ũhoro wa ma wa namu. Ndũngĩkinyĩka. Ndũngĩthiĩ na kũu gatagerete. Ĩĩ, kwambagĩrĩria Kũnunga kanyua, ndagĩtarĩ, gũtingĩthirua nĩ thitima kũboria. Tu Aca. understand ũguo kũboria thitima gũtingĩgirio nunga kanyua. Ĩ ũtagwĩciria atĩ maũndũ ma makũthiĩ tũkambia Jerusalemu ũtukũ, koguo tondũ nĩ ũtukũ ndũkanunga kanyua. Wana kwĩna nduma kanyua no akanungaga. Nĩ tũthambie kanyua. Ndagĩtarĩ. Kanua rĩ, nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa kenyongerera hanini. Kanua rĩ, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩtagwo gingivitis, nĩ kũrĩ amoeba. Amoeba iria njũru mũno cikoragwo kanua. Nĩ kũrĩ fungi. Ndiũ kana nĩ ũĩ atĩ ona twana rĩ, ta kana karĩkia kuonga rĩ, gacũnga rĩ, kangĩikaranga kana kanini, na tũrenda kwĩra nginya aciari, ũgũkĩona nĩ kameria bu bu fungi, candida ya kanua, thrush. Ĩni rĩu kanua ka mũndũ o toguo kũrerwo rĩ, ona process-inĩ ya kwendana rĩ, na nĩho anamu aracokerera rĩ, andũ mambagĩrĩria na kũmonjana. Ah, ah, kũmonja, ũrakĩthiĩ kũmonja mũndũ ũmwe warĩ ũtathambagia magego rĩ, akĩmonja Jesu, Jesu akĩhũrwo nĩ kĩhera. Tũgĩthiĩ atĩa? Akĩnyitanio no nake rĩ, na nĩ amwĩrĩte na we mũndũ ũmwe witũ haha nĩ arĩ nyendia. Koguo rĩ, kanua Yandĩke hau. ũrerwo tũraririkanio atĩrĩrĩ, atĩ ona kwĩhumbĩra ndũngĩhota kwĩhumbĩra mĩrengeti wega kana gĩcuka, ĩ nĩ kanua. Na arũme rĩ, ũrerwo atĩrĩrĩ, ũgĩgathiĩ na kũrĩa Jerusalemu rĩ, ambĩrĩria na gũkũ Jericho. Na rĩu rĩ, na ndiũĩ, niĩ ndimenyaga nĩkĩ no nginya hakorwo he na nĩ ngũtũma marĩgĩtarĩ inyuĩ ma PhD, ndĩrenda mũnjĩkĩre research ya rĩrĩ, inyuĩ athomi, ndĩrenda mũnjĩkĩre research ya rĩrĩ, chemical ĩrĩa ĩkoragwo ĩ gatagatĩ ka mũndũ na mũndũ, mĩromo, tondũ andũ mamonjana nĩ mendanaga. Andũ mamonjana nĩ mendanaga. No nginya hakorwo he chemical, he chemical yumaga mũndũ-inĩ A ĩgathiĩ mũndũ-inĩ B ũyũ marendana, onakorwo me Jerusalemu rĩ, ũkaigua gwĩ chemical, there must be a chemical ĩtũmaga mũndũ amonja ũrĩa ũngĩ na ma exchange mata, nĩ mendanaga, na macoka rĩu magĩthiĩ na mbere magakĩhutahutania manyondo na kũrĩa kũngĩ. No rĩu rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, ndũngĩka ũguo, ndũngĩendwo, ndũngĩendeka angĩkorwo nĩ ũranunga kanua. Check. Nĩguo ndagĩtarĩ. Halitosis. Ndagĩtarĩ. Ĩtagwo halitosis, na nĩ tũrutaga rĩrĩ, tũrutaga gĩko, tũkaruta gĩko kĩu, tũgatwara laboratory, tũkarora, tũgekĩra nyamũ ĩtagwo KOH, potassium hydroxide, tũkamĩkĩra gram stain, tũkamenya nĩ germs irĩkũ icio irabuthia kanua. Mũrerwo atĩrĩrĩ, no anamũ atĩ na kũu kanua thĩinĩ rĩ, tũgĩko tũrĩa twĩtagwo gathanda mbũirũ rĩ, mũtirĩ nĩ ũndũ wa gũtigaga gĩko. Rĩu ũtukũ rĩ, iraraga ikĩita acid ikĩmũrĩaga. Koguo kanua nĩ gathambio. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Twakanĩtie mwaki mũno gũkũ na tugacokia ngatho cia mwanya mwĩroreri, na nĩ kwenda ku appreciate rĩrĩa othe maratũthikĩrĩria na tũmere nĩ wega. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Nims Karen ake mwena wa Mũkũyũ nĩ aratũthikĩrĩria. He mũrata wakwa wĩtagwo George Gathuru Kariuki, tũthikĩrĩria wega mũno, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. Charity, thank you nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ũcio nĩ mwena wa Facebook. Kwĩna angĩ, Mama Brian, nĩ ndĩrakuona. Roy wa Shatu wa Murang'a Shatu, God bless you. Emma, God bless you, na Mwangi wacu, acio othe nĩ maranjia nĩ matũthikĩrĩria na tũgacokia ngatho cia mwanya. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrora ciũria ũrĩa irathiĩ cigĩũkaga thĩinĩ wa raundi ĩyo ĩngĩ, no rĩu ndĩrenda tũtarĩrie atĩrĩ, ndagĩtarĩ, tondũ ndĩrona nĩ ũkĩte wega. Ĩĩ, njũria. Hihi nĩ kũrĩ mũtaratara wa gwĩthamba Ĩni. recommended? Ĩni, ona tiga rĩu wa gwĩthamba wa mũndũ, ta thikĩrĩriai Ngũgĩ. Ngũgĩ nĩ aranyingĩrĩra na aranyingĩrĩra na njĩra njega. Ona mũtokarĩ ndũngĩambĩrĩria gũthambia na gũkũ rungu, ũrutagio na mũtwe, nĩgetha gĩko kĩa mũtwe rĩ kĩnyũrũrũke. Ona ũngĩrika gwĩthamba rĩ, wambe wĩthambe gũkũ thĩka rĩ, rĩrĩa ũrĩcoka gwĩthamba mũtwe rĩ, gũkũ gwĩthambĩte gũgĩkĩnyũrũrũkĩrwo nĩ gĩko. Koguo nĩ kũrĩ mũtaratara wa gwĩthamba, gwĩthamba kũrĩa kwega. Na Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ saying ĩyo. Maguta mambagio ũthiũ, gwĩthamba kwambagio ũthiũ. Na harĩ ka research kerĩga gwĩkwo nĩ University ya Oxford, ĩkauga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya kĩga kĩrĩa mũndũ endete mũno rĩ, nĩkĩo ambaga gũthambia. Koguo rĩ, ũngĩona mũndũ athiĩ gwĩthamba, ahutia maĩ kana me kĩraĩ-inĩ kana me mũberethi-inĩ, ambĩrĩria na gũkũ, nĩ kwendete mũno. Na ti kuo kwega kwambĩrĩria, wega nĩ kwambĩrĩria na mũtwe, nĩgetha mũtwe rĩ, gĩko kĩrĩa kĩ mũtwe rĩ, tugire kĩna maguta, ta rĩu nĩ kĩna thithino. Njuĩrĩ, wĩra wa njuĩrĩ ũrĩa mũnene mũno rĩ, nĩ kũnyita gĩko. Ũikarĩte toguo ũikarĩte rĩ, na haha he mũndũ ũrahata rĩ, kana ũrũgamĩte handũ nĩ kwaria mũraria na mũndũ rĩ, na he mĩtoka ĩragera ho rĩ, ĩrakĩhũra gĩko ĩkambatia. Gĩko kĩrĩa rĩ, kĩna fungi, kĩna bacteria, kĩna staphylococcus, icio tũkũgwetaga, ciothe ciambaga kũgwa kũ? Mũtwe. Koguo nĩ ciambe ithambio nĩgetha inyũrũrũkĩre gũkũ, nĩgetha ũikũrũkie, ũikũrũke rĩu na ũthiũ, ume ũthiũ ũke ngingo, nĩgetha rĩrĩ wĩ ngingo rĩ, ũkĩririkane gũkũ njegeke. Ũikũrũkĩte ũguo rĩ, nĩ ũgũthambia nda, na nĩ ũkũhota ndũĩ nayo nĩ ĩ bata mũno, tondũ nĩyo middle person, nĩyo middle man wa gatagatĩ, na wendo wothe ũgeraga kĩ? Gata-inĩ. Ũgĩcoka gũthambia rĩu, na hau he handũ very tricky, tondũ haha mũkonyo-inĩ rĩ, he gĩko mũno, mũkonyo thĩinĩ wĩ gĩko mũno. No rĩu rĩ, na kũrĩ o andũ mathiaga makawonga, we ndũngĩmenya, andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Ũgagĩikũrũka ũgoka njuĩrĩ-inĩ cia kĩ? Cia kũrĩa kũretwo Jerusalem. Na rĩu nacio no nginya igĩthambio wega, tondũ nacio ci gĩko, nĩ ikuaga gĩko kĩingĩ mũno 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 mũno. Ũgagĩikũrũka, ũgagĩthambia na gũkũ. Koguo nĩ kũrĩ system, ũrĩrigia na magũrũ na nĩmo dirtiest. Ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ndiagĩtinda ũngĩũrũra, ndiatinda nginya kũndũ thibitarĩ, ndiatinda kũndũ kwĩna andũ, andũ nĩ oru ĩ. Nĩ ũkuona ona mũndũ ona kũu thibitarĩ to ũmwe tuma nake ĩ, twacemania ĩ, aragambaga ororo, acoka akaya pu. Na niĩ ngakinya ngaha. Githĩ gĩko kĩu ndiakua? Ndĩgĩthiĩ ndute maratũ maya ĩ, ndekie nja. Na rĩu kwĩ twana niĩ nĩ ndĩkinyĩtie gwĩtwo guka. He twana tũroka gũthaka na mara na maratũ. Nĩ wamenya mwana ũcio ona no akue gĩko kuma hau. No akue nginya mĩrimũ mĩũru ona TB. Koguo rĩ, rutia na mũtwe, thiĩ ũthiũ, ũka ngingo, thiĩ gĩthũri, thiĩ makwapa gũkũ njegeke, thiĩ gata, ikũrũka. Rĩu wakinya haha Thĩka rĩ, hau nĩ hendaga kũmenyererwo mũno. Ti gũthambia mũno. Ta thikĩrĩriai. Hau ndagĩtarĩ nĩ ngũka. Hau Hau nĩ ũgũcoka. Hau nĩ ndĩraigua ũigĩire njaũ. Hau nĩ ngũka, hau nĩ ngũka ndagĩtarĩ. Haya. Reke tũke rĩu ũhoro wĩgiĩ ndwara, ndwara, ndwara. Hihi nĩ wona airĩtu nĩ maratumĩrĩra ndwara ciao, ũkona nĩ atumĩrĩra ndwara ciao, ũtheru wa ndwara naguo kuga atĩa? Angĩkorwo Na gwĩ mũno harĩ kĩndũ- athuri. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩkuaga gĩko. Gwetũ embu tũciĩtaga ngũnyũ. Icio ruo ũreta ndwara. Ngunyũ. Gwetũ tũciĩtaga ngũnyũ. Na angĩkorwo ngũnyũ ciaku no kũiroria, ũgĩkinyagia kĩbwaĩ, cikoragwo ina kamũkarara ka black. Gũkũ thĩinĩ. No nginya ikorwo ina kamũkarara ka black. Tondũ ndithina ya ciara ĩraoka waba. Ndithina yaku ĩraoka waba. Irio iria ũrĩre, sorry, irio iria ũrĩre iraoka Ciroka gũkũ. oho. Ũrĩre ngima. Koguo na wathiĩ kwĩthamba ndũnatinda kwamba kũbutia, wĩthambire ua, ua, ũkĩnacoka. Koguo wana gũkũ kwĩ wana nginya ngima ĩrĩa ũrarĩre. Wana no ũkorwo nĩ ya nginyagia ĩ goro. Ĩ goro gwetũ nĩ ira. Sawa sawa. Nĩguo twĩtĩkanĩrie. Ngima ya ira. Ĩni, ngima ya ira. Gwetũ nĩ ĩ goro. Ĩni. Rĩu, ino mũreta ndwara. Ino ciĩtagwo ngũnyũ gwetũ. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩ kũretera gĩko rĩu, nĩ gĩko kĩu gĩkoragwo kĩ ngũnyũrĩ. Tondũ nĩwonaga andũ aingĩ twĩkaraga mũndũ atĩ rĩrĩa ecirĩtie mũno. Aikia ngunyũ kanua. Rĩrĩa atĩ wĩ meciria arĩ mũno, no wĩra ũrĩa ũrarutĩra mwĩrĩ ũcio waku nĩ wĩra very dangerous. Koguo ngũnyũ kwavotekeka. Anakorwo no nginya wĩkĩrĩre, ĩũiciarithie, ũ make sure Wĩna tũnyamũ twa kũthambia ndwĩ ngũnyũ thĩinĩ, no nginyagia make sure wakĩvwaĩ nĩ woca kapamba, nĩ waikia thĩinĩ, nĩ wa clean rũkũnyũ rũu ruonthe vau vonthe ũruongererete. Make sure ngũnyũ ciaku nĩ theru, nĩwona? Na kũngĩvotekeka ĩ nĩ Na rĩngĩ ciĩkare ndwara ici no ũrĩa ũrĩhũthĩra rĩngĩ kũhutia handũ hangĩ. Ũririkane rĩu ĩni, rĩu ndwĩci nĩcio rĩu cia kũigua wega, kũigua wega ĩni. Rĩu kũrĩ andũ, rĩu kũrĩ atĩrĩrĩ Ngũgĩ. Na rĩmwe ndagĩtarĩ wa mbere ũrĩkĩrĩria ĩ, nĩwonaga rĩu rĩrĩa tũrenda gũkinya Jerusalemu ĩ, atĩ ndagĩtarĩ nĩ wamũrenda kũbũthĩra ngũnyũ Ĩĩ, nĩ tũhutagia, na ĩĩ, niĩ rĩu, nĩ ĩĩ, wamũrenda rĩmwe na gwĩka rĩmwe rĩ. Atĩ tondũ thogora nĩ maitho mamwe na kũbutia rĩu ũgĩũka ũgĩkora rĩu kũrĩa nĩ mũtigire mwa deposit gĩko kĩngĩ mũno. Rĩu na twacoka rĩu tuoya gĩko twatwara na kũrĩa Jerusalemu. Mwatwara rĩu Jerusalemu, rĩu ũgĩkora rĩu tũnainire ĩ, tondũ kwĩ vandũ makinyaga, mwakinya Jerusalemu mũkambia kwaria na thiomi itarereka. Rĩu tũkĩramũka rũciũ, nĩraramũka ngĩrutaga gĩko, wambĩrĩrie kuga nĩ niĩ nĩrauma nja kana wambĩrĩrie kuga twambĩrĩrie kuiganĩrĩra mĩrigo, na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũraũkire na ngũnyũ ciaku ina ndwĩ ina gĩko waikinyia wa Jerusalemu. Rĩu tafadhali, tafadhali, wakorwo nũkũmenya no nginya ũbũthĩre njara ĩ ngĩndũ, twambie na kũthera nĩgetha rĩu ciakinya Jerusalemu ndũkandigĩre thĩna. Ĩ tondũ embu tugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrarĩa mũrĩo, mũrĩo kinya nĩreciria na Ĩĩ, nĩ twĩtaga mũrĩo. Mũrĩo nĩ Mũrĩo. wĩrũmagĩra. Wĩrũmagĩra, ĩĩ. Rĩu mbere ya tũgakinya mau ba mũrĩo wĩrũmĩre, reke ngũnyũ cigwe intheru. Haya, gũkũ mwaki nĩ gwakana ũrakana. He ũndũ ũngĩenda kuongerera? Ĩĩ, no nyende kũhutia rĩrĩ. Ĩ, ĩ. O mũndũ rĩ, nĩ arĩ style ciake cia gũkena, na ndiũĩ nũ ũthomithagia, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ kũndũ cukuru ĩthiagwo ya kũmenya kwendana kana style cia kwendana. Kũrĩ andũ rĩu megũkĩhũthĩra ngunyũ gũthakia, na rĩngĩ rĩ, ngunyũ ici arathakia nacio rĩ, no ũkorwo na agĩthiĩ kũrĩa gents kana agĩthiĩ long call rĩ, no ũkorwo ndauma na maratathi ma kũigana, na no ũkorwo ndaneka atĩa, rĩu arĩ ona gĩko. Koguo nĩ hekwendwo atĩrĩrĩ, nĩ hekwendwo mũno, na ndiũĩ kana airĩtu no makĩre mũndũ, thima nĩ twĩrirwo haha nĩ wanamũ atĩrĩrĩ, atĩ no ũcemanie na mũndũ agĩthiĩ gũkũgũrĩra cai ĩ, ũmũrore ngunyũ ĩ, na ũmũrore macuĩrĩ ĩ, uge ũyũ tũgacoka kuonanĩra kũngĩ, ndigũthiĩ nake. Koguo arũme mũmenye mũgĩikia andũ ene ciana ciene ndwara ciara moko ciĩga aya, ona mũgĩikia ona rĩmwe, ona akorwo no rũrĩmĩ kana no kĩ ũraikia na kũu kwene, ũmenyere no wĩkĩre bacteria. Okay, thank you, daktari. Nĩ wega kwe ndũĩ rĩu ona no kũratuka. No menye Ciana nĩ ikomire. Bandũ ngũgĩ, wĩcirie nginyagia kuonga rĩu kũrĩa kwĩronga athiĩre na ndanegia na nda mathugumo wega. Na nĩ wongire rĩu nĩ wa exchange bacteria. Rĩu tũcokanĩrie mĩrimũ. Tũthiĩte oro wega mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ, na andũ maratwĩra nĩ maratũthikĩrĩria wega mũno mĩtambo-inĩ. Ndarora mwena wa Facebook, ndĩrona andũ maratwĩra me mĩtambo-inĩ gũkũ no mwaki ũrakana. Thũita wa Wangũi wĩ kuma mwena wa Naivasha, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Pastor Gidraf Mwangi, thank you. Sarume Wahu, thank you nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Kijo Kanjoro, thank you, tũgacokia ngatho nĩ wega hutie mwena ka hena mũndũ wĩtagwo Valentine, thank you Valentine nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria, na tũgacokia ngatho cia mwanya. No tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrora feedback yaku nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩkũtwarithia na ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrenda tũrore kendore mwena wa Facebook, andũ matikige ndore cigana ona. Hena mũndũ wĩtagwo Jane Kamitha, nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ, no kaiga ngeithĩria mũthuri ũcio, asanti sana, nĩ wageithio. Hena mũndũ Ndageithĩka. ũranjĩra hi, thank you, ngeithĩria Wanamu, onawe Wanamu nĩ wageithio. Nake theka mũno. Janet Thuku ũkaiga mĩtambo-inĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya. Message ciaku no ndĩraciona na no ngũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩthoma SMS yaku. Hena mũndũ aiga ũtheru nĩ mwega mũno in both parties, thank you, no cio nĩ ũndũ wa bata mũno, tũgacokia ngatho. No tũgũthiĩ na mbere. Hena mũndũ aiga, "I love how that lady talks," thank you. Wanamu hau nĩ ũrona. Hena mũraiga ndagĩtarĩ Inyathio Kibe nĩ angenagia na ngoro yakwa yothe. Thank you, Andũ nĩ thank you, marakenerera thank you mũno. Na kuona nĩ tũrakorwo tũkĩaria ma na njĩra yerekereire. Na tũgacokia ngatho cia thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twagũcokeria ciũria ũkorwo ũgĩtũria. No ona thubu nĩ ũhũmũkagwo nyambe ngunde maĩ. Niĩ matũ mahiũhire mbũthũ kĩhiũhire. Gatamba twĩkĩre o hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.